Kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria athure matongoretio nĩ Seneta Kamau Mũrango, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina oro hamwe na MCA wa Baragwi David Mathenge maugĩte atĩ icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ndagĩrĩire gũcoka kwĩranagĩra maũndũ matakũhinga. Makĩaria mathiko-inĩ mwena wa Ciagi-inĩ Mwea atongoria maugĩte atĩ rita rĩrĩa rĩgĩte gũcera tabarĩra iria arugũririe itirĩ ciahinga, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria na njĩra nene. Kuma President wathurwo Kemuri ya Mwea twatigirwo mbia nĩ Uhuru wa Kenyatta nginya mũgũnda ũkirigwo home kuma ũmũthĩ nĩ yakuire na gũtĩ mbeca ĩkagĩrĩrwo nĩkuo twetagĩrĩra gũtwaraga ciana citũ mawĩra-inĩ na kũrĩa iria ithiaga thibitarĩ. No tũrenda Kemuri tũkũririkanie barabara kũrutia iria ciothe weranĩire Kĩrĩnyaga kĩgima gũtĩ ona ĩmwe ĩrathira. Kwoguo ũgĩũka ũmenye barabara no tũrenda, ũcoke ũgĩũka ũmenye maĩ arĩa watigire watwĩrĩra andũ a Ciagi nĩ andũ amwe no maranyua munju, kwoguo no nginya maĩ acere Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ twauga mũgeni-inĩ rũĩ no aririkane maũndũ marĩa atwĩrĩire hau kabere ahingie, gũtigatuĩke ithuĩ gũkũ andũ megũka marĩhe andũ makũmahũrĩra mbica na moneke me andũ ega mũno. President nĩ warekagio kũbingũra maĩ, ndĩrigua atĩ program yaku no ũrokakagio kũbingũra maĩ orĩ pandu akũbingũra rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ĩ ndũtwĩkĩrĩre kabarabara gaka karabarami kaumĩrĩte ũgu tũtige kũrangaga ndoro tondũ nĩ mwarĩ mũtwĩrĩre. Maugĩte atĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ matigwĩtĩkĩra gũkuagwo na itherũ na makauga atĩ icera rĩrĩ rĩtikũgarũra wendi wa aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Atĩ mũgeni nĩkĩ no angoka egũkua kura cianyu athiĩ nacio, githĩ ndekũmũtigĩra gũkũ 2027 githĩ ti inyuĩ mũramenya ũrĩa tũgeka. Na Rigathĩ wa Gachagua augaga tũkire ũguo tũkamathomera mekĩ me mbahaca. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Betty Maina oro hamwe na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege morĩtie mũingĩ ũkanyita President mbaru icera-inĩ rĩake. Sasa wakati watu wakuje wafanye kazi, tufuate raisi, na sisi next week tunamkaribisha raisi hapa Murang'a County. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka siasa ama maendeleo? Na tumesema tunataka maendeleo, hata rais akikuja atuletee maendeleo hapa Central na hapa kwanza Kandara constituency. Marĩtio hĩndĩ igongona rĩa gũtuga ikundi cia atumia na mbeca cia kĩgĩna kĩa ngabu mwena wa Mũrũka Kandara na kũrĩa mahinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru na nĩguo ciĩranĩro iria ciothe ĩranĩire ikorwo ikĩhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.